Mikira-ini ino ya barabara nikuo onjoria aingi itura-ini riri ria Thingithu bakoretwo makienderia undu uria riu utanyitwo gucenjia thutha wa thoko ino njeru gwakwo kuria riu onjoria othe meguthamirio. MCA wa Thingithu Stephen Nderitu oigete ati guthama guku ni gutigirira ati ona aria makoretwo makienderia mikira-ini ya barabara-ini ni mekuheo kundu gwa kwenderia thiini wa thoko ino njeru. Andu aria matuikaga mena marua na mena ploti guku tumahe haria maguikara. Andu aya manona thina, andu aya mananyarirwo, no umuthi uyu ona ungimacuthiriria mothiu mao ni makenete muno tondu turonire ni wega tumahe raini ici marigicerie thoko nigetha mahote kurutira biashara. Na nyumba ici turamahe ti cia guikara, ni cia kuruta biashara. Onjoria ni mahimbiirie mubango ucio makiuga ati onjoria aria matari na ibanda ni meguteithika kuona ati onjoria othe ni mekuingirio thoko-ini thiini na aria marendagiria miariro-ini ni mekuheo ibanda. Tondu nitunyariritwo kuma 1974 tutitwage na plot permanent, no this time round kahinda ni gakinyu ka thirikari ya kaunti ya governor Muriithi na Mr. Kagodu ari MCA gutunyita mbaru ati no mwaka tuikare uria kwagiriire. Onjoria aya makoretwo makienderia nja ona thengi ya gukorwo kwina riera riuru. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jambi wa